Doshire kuria tungeigithia na thini wa studio kama Akang'ethe ari na gikeno akiamukira Fred Kahura uria ni managing director wa kambuni etagwo Golden Dreams Land and Properties Limited na tamaita matatu manoguo Kahura okite ri tugutwarana wega muno ni nyonaga message mukiuga jamba ni rashireyo na jamba ni ramenya uri eroiga na ni ratwenderia indo cire na uma na wigiririkia agikoi na kiuria kana mawoni nicio ke namba itu SMS de ya 22488 na mundu ena yaka waru ta Boro Plaza haria maragwa no mihuthire na njira njega ni wathi mweru karibu sana Fred Kahura. Yes sir. Kuma kwa Golden Dreams. Kabisa. Gotie na uru. Thank you muno. Uguo koko na hinyama. Uri okuwega? Ndiro kuwega na mwathani. Ndakenera Ngai ni ndo okuona ona gutuhe mweke uyu. Kama Akang'ethe mahindine maria turi ohandu gurikia gutigana no horo igie kuonana ni tha cia Ngai ne ndakenera Ngai ni ndo okuona. How have you been? Ni ngoretwo ndi mwega haria ndireyona. No na ku thiini ri ni kwa Ngai na ku ndi uri ohanetie. No gukomoko maya ni ndirona no ndiraiteka runa kune. Adaizu kwaje? Niko salama na shukuru. Good to see you. Ndegio muno ndashokere Ngai ngatho na no ni undu wa mweke uyu wa Inoro Rucine etha kama Akang'ethe tuko tugicira maundu maria makorogo mari kioho thiini wa horo wigi wigithia na maundu maria muno makoro metigiritwo muno gukorwo andu makoro makirwo na kama Akang'ethe tukamareha king'ang'a-ini nigetha andu makoro magitaukwo uria maundu maregariura thiini wa wonjori uyu wa ng'undu togu wakoro kiuga nyambe ngeithie mwiroreri wa Inoro Rucine kama Akang'ethe igajitagwo Fred Kahura noguo ngakindira ngaigwa uguo niguo na ngorogwo ndi murugamiri wa kambuni wa Golden Dreams Land and Properties Limited era tuko kure mona wa Ruiru BD House gorofa ya gatatu ithuye wira witu no wa kwendia ng'undu na tugakigatha Ngai na ngucokeria ngatho we mwiroreri urahamwe na muigithia we wambaniri hamwe na ithuye nayo tanya gukaigithia hamwe na ithuye ne mutuka tugakuhe muhoko nigetha ugibanga ciringi yaku ya muthenya wa rucio ri ukamenya ukameigithia ko no kaigithia nao kiu nikio kindu kirigia bata muno tugunda korogio tuko ofisi itu nene iko kure mona wa Ruiru ndani are matare menya Ruiru ti Ruiru farafara no nginya wigira Ruiru thiini ona waigiro stage uria BD House kana harehe BD Supermarket wakoroka gethini wa nyumba iyo tu gorofa-ini ya gatatu na ningi ungenda gutukinyira ri namba citu ni huthu muno tondu ni 0718 00 44 55 0718 00 4455 ororege ndimucokerie ngatho na njugi ati ithuĩ tweta kambuni ya Golden Dream kwa ihinda rĩrĩ twina project tiganite ni amu twina kure mona wa Nanyuki Nanyuki ni gutigarite brot cigana ona tukamera Nanyuki Flower Gardens phase 3 turamenderia 350,000 girimagana matatu ma 50 inclusive of title deed twina mundo Ayana Gardens ire twako tukiinikireria ndemere ati matu Ayana Gardens phase 2 na one kwinikire turamehingurire ha na kama Akang'ethe na ngamucokeria ngatho inyuothe kama Akang'ethe hari mutumia urokire muthenya wa iyo muthenya wa mwambiririo o kama muthenya wa mwambiririo kugatiri ngwiroreire kuma riria mwambiriirie ngoretwo ndirori kuma mwaka wa 2022 na riu 2024 no ni ndatua matua maguka gukorwo ngigithia hamwe na inyu mutumia ucio arumite kure mwana wa Rungai mam ngucokeria ngatho muno ni undu wa guka gwetikira kuigithia hamwe na ithuĩ o ni undu wa gutwitikia tondu andu kama ungwiraga matina thina wa kuigithia andu mena thina magitikiao no horo wigie gwitikio umenye nie hano ngu ndi njamba njithi rimwe ni tucukagirwo maundu maingi tondu Kamau ni tuonekaga kai hihi tungitahwo wona tuona mbeca tutahwo ni maundu turiganirwo ni kioneki. Thank you muno Fred Kahura tondu ona donata wathoma meciria makwa uria ngwiciragia tondu ni ngwiciragia atiriri Fred Kahura ndakurora ndirona wi mwanake na oko ni uri na mutumia njitikiria ndigwita mwanake tondu wa miaka ndugwitekete muno tani na Njoroge na wina kambuni we MD kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited ni uranyita mbeca itwarie ma tondu ingioka Nanyuki ngure girimagana matatu ma 50 ri tungigura andu 10 ri icio ni 3.5 million kai Kahura ubitwo atia ko ciaritwo atia ko thomithitio atia kawirutete ki
geke we mundu munini na ni urehokerwo mamilioni ma mbeca ni andu ati wina migunda ya mamilioni ma mbeca iria twachiragia no ngori na miaka kuma 17 nigetha we ukahura thoko tutie twakumenya wega thegio muno kama waka ngethero ndo akiuria kiu na riu umuthi ndona kai wanda guthuthuria muno makiria tondu undu wa kuhekeriga mwanake murungaro wina icoka na wina mauthe mothe ma kwendeka MD aratumirwo mbeca nyingi piu ni andu maragura migunda nginya ngimeruraya ka we u ni wathi mweru thengio muno kama waka ngethero ndo akiuria kiu nyambe njuge wa mbere nie ndita MD ndi muthuri na muthuri muhonoku Kamau horo wigie kuhonoka ri nyambe ngwira undu umwe ati Ngai agitonya thiini waku Kamau nie ndi murutire wira wona horo wigie kuramata ni kuri kindu gwitagwo gucaria na kindu gwitagwo kuramata kuramata ni ta guku tuka twerera andu tukamanengira ciraniro ciao Kamau akang'ethe ngureire kana nyumite na hindu ingi kuhutiri gikwira nyumite na ngurite ota ciana iri ingi no riri itanamba guthathaura undu ucio kindu kia mbere ni kwamba gwitigira Ngai na kumenya haria Ngai akurutite Kamau kiria gitumaga especially arume no ngirora kambuni nyingi kana biashara nyingi cirugamaga ni ukoraga ni cia atumia ni undu ki atumia mona tubesha twao ni mahota guthii kuhithira na matire wanangi no ithue tunyitagwo ni karoho fulani wa mbere kaonene akiona nginya uhoro igi uteti maundu ma mothe monekaga na kindu gitagwo mbeca Kamau ungi cenjania Ngai na indo cia thi that ni gute uteaga utheri tondu Ngai kana Kristo ni utheri koguo kiria ba gwikira thiini waku ni utheri other than that Kamau akang'etheri ukamenya atiriri niki giatumire Ngai akuhe mweke ucio tondu Kamau one day we shall be accountable ni ngakena muno ni ngwiraga one day tugathi matuini na riria tugathi matuini ni ngakena riria Ngai gwatiriri ati thiini wa kambuni ira ndatongoragia ri ya Golden Dream Sword gikorwo ndikiri nyika twina chairman Besta Mwana Kagoda twina CEO wa Boy wa Mogi ndibona hete aha na twina rutia wira othe a wira ri ni ngenda Kamau gugataranirio na andu aria mayumire thuti cia guku the nigetha mahingiri andu maundu maria manabatara muno Kamau akang'ethe ngurite ota ciana iria ingi gaciarwo ni mami na baba mariko ne mwana wigagania that is Gatundu North aya konyu ne igagania na kadira ke oi Gatundu North na ndaigu wa mukira ngethi cia Gatundu North riu ku nukuo mucie gwa kururia ndaciarirwo kundu kuria ri kai Gatundu North ne kumaga uhoro munene waciarirwo ku ndaciarirwo ku ri no njiarirwo ndi mwana wa kana gwitũ ni turi mwana wa mbere wa kere wa gatatũ ndi wa kana Kamau ni aciana iria iguaga nicio cituaga mikwa nigetha ciana iria ingi cikekorwo cikegwatira kana cigakorwo cikenjoy Kamau thiini wa undu ucio ri na ngwira atiri kwanja undu fani we last born ni ndi wa kana hena kairitu no hari ihie cia baba ri when a sister okay. No hari ihie cia baba ni ndikihingite ki maundu ina macio na gakigatha Ngai tuciaritwo ugu turi atano ri Kamau ngakura kana tukarerwo na ngwire ati mami kana baba akorwo na mukawa kure mwana ajuja karimoni hare mwana wa gacororo baba aturera mukawa-ini ucio nginya tukaigana acoka baba no wira wa biacara na maundu macio mothe ndwona ndakora kana aciari akwa makindera ri mami mathiana kure gwitagwo kinungi gutikoro magitua nyeki nigetha makorwo magioka kumiendia mami atwite mahua kuria atwite kahua guku ugikuruka kana ingirithana na njira ya mangu ri he mwana uyu wari kahua muno na nginya mutho ndeciria no gagituire mami reke ngure Kamau akang'ethe tuciarirwo rurimi-ini no igwa rurimi ni kuga atiriri gaka no kutukararia no guko gikwina kimwiri Kamau mwana uyu kwina mugunda mwana uyu gutiri mugunda na mwana uyu kwina mugunda no ithuĩ twika rurimi-ini karia atiriri Kamau akang'ethe umuthi uyu ingihitia njike mahitia njike mistake iria ciikagwo ni andu riria magia kindu mageciria maikare o ta uria mekwenda guku thi hane kaidari vaso gicagi Kamau akang'ethe ndingiona kundu gwa gwaka tondu karurimi karia niki karome karia tiga baba ona kana gutigirwo ne kaguka tu hamwe baba no magaciarwo magoka magacerehura ringi
magagakera ona tiga kinyuika acha ona tiga kinyu 3 quarter magagatura ruta tajira tiriri baba na ihinya no menye muiritu ni wa gatano no menye muiritu ena right ya kugairwo authority turagairwo riu karurime kau mukugaya na andu atano tukugaya na andu atano mukugaya na point na tutingieheria ciari na nikio rakora mbeu njithi mareririria aciari ao mangiringa thi kana mangiehera nigetha makoma makigwatira kindu kiu Kamau tukimenya kana ngimenya atiriri ati nie ndina uhoro na nie ndina uhoro igio gucenjia tondu guka aiko gutikindu inukirie ri baba ni ahe githomo ri nikina ninginukia Kamau akang'ethe muona worio ri ndakwira hena kahua mugunda yuire kahua muona wa mutho ri hena mugunda Kamau akang'ethe twenjaga ngwaci na reke ngwire bani mamire maitu wa nguire aroka thini wa mugunda wa kahua thina cara cia kiroko aroka thina cara cia kiroko ri agatiga atua kahua na ni kahua ke ni kurimia